Niakore hamwe na ithuĩ ũmũthĩ katika jina la Yesu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa hivyo utaweza kusikia neno kuigua kiugo kwa sababu ya wakati, nĩ tondũ wa mahinda, sababu najua kuanzia saa 8 nĩ tondũ nĩ ndĩetikia kuma thaa 8 tuna program nyingine ya vijana, nĩ twĩna programu ya andũ ethĩ, na tuwezi taka kuona vijana wengine waikuja wapate kama hatujamaliza, na tutikenda rĩngĩ ayuthi arĩa angĩ moke makore gũtirĩ kũrarĩkĩrĩra. Tutaweza kusikia neno la Mungu, tũkũigua kiugo kĩa Ngai, na tutaweza kubarikiwa. na ithuĩ nĩ tũkũrathimwo. Siku ya leo nataka kunena about the seed of God. Siku ya leo nataka kunena kuhusu mbegu ya Mungu. Na ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa mbeũ ya Ngai. Kichwa ya ni the seed of God. Na ndũmĩrĩri yakwa ũmũthĩ nĩ mbeũ ya Ngai. Na tutaweza kusikia neno la Mungu. Na tũkũigua kiugo kĩa Ngai kutoka Luke, kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka, kitabu ya Luka 8, thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 8 kuanzia 5 ngwanja mũraini wayo wa 5 hadi 15 nginyagia 15, na tutaweza kubarikiwa. na ithuĩ nĩ tũkũrathimwo. Kwa hivyo nataka tuweze kusomewa na tũgũthomerwo, na tutaweza kubarikiwa, na ithuĩ nĩ tũkũrathimwo, na pia wewe uweze kufuatilia, na nĩgetha ona ũhote kũrũmĩrĩra. Ni kitabu Luke 8 thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 8 kuanzia 5 kwanja mũraini wayo wa 5 hadi 15 nginyagia mũraini wa 15. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga ũũ, rekei tũthome na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Thĩinĩ wa Luka 8 mũraini wayo wa 5, mũhuri nĩoimagarire agĩthiĩ kũhura mbeũ ciake, na rĩrĩa acihuraga ĩmwe ikĩgwa thĩ mũkĩra-inĩ wa njĩra, nacio ikĩrangwo na makinya ma andũ, nacio nyoni cia rĩera-inĩ igĩcirĩa. Nacio imwe ingĩ ikĩgwa thĩ rũnyanjara-inĩ, nacio o ciamera ikĩhoha tondũ hatiarĩ na kĩmeru. Nacio imwe ingĩ ikĩgwa thĩ mĩigua-inĩ, nayo mĩigua ĩgĩkũranĩra hamwe, nacio ĩgĩcithararia. Nacio imwe ingĩ ikĩgwa thĩ tĩĩri-inĩ ũrĩa mũnoru, nacio igĩkũra igĩciara o ĩmwe maita 100. Na arĩkia kuuga maũndũ macio akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Mũraini wa 9, nao arutwo ake makĩmũũria gĩtũmi kĩa ngerekano ĩyo, nake akĩmera atĩrĩ, nĩ inyuĩ mwĩtĩkĩrĩtio kũmenya maũndũ marĩa ma hitho ma ũthamaki wa Ngai, no andũ arĩa angĩ marutagwo na ngerekano, nĩgetha makĩrorera mage kuona, na makĩigua mage kũmenya. Na rĩrĩ, ngerekano ĩyo ĩtariĩ ũũ: mbeũ icio nĩcio ũhoro wa Ngai, nao andũ arĩa marĩ mũkĩra-inĩ wa njĩra nĩ arĩa maiguaga ũhoro, na hĩndĩ ĩyo mũcukani agoka akaruta ũhoro ũcio ume ngoro-inĩ ciao, matikamwĩtĩkie mahonoke. Nao verse 13, nao arĩa marĩ rũnyanjara-inĩ nĩo arĩa maiguaga ũhoro makaũgwata makenete, nao matirĩ na mĩri, na no metĩkagia kahinda kanini, na hĩndĩ ya magerio makaũtirika. 14, nacio mbeũ iria ciagũire mĩigua-inĩ nĩcio arĩa maiguaga ũhoro, na magathiaga na magĩthiaga-rĩ, magatharario nĩ mĩhang'o, ona ũtonga, ona mĩago ya muoyo ũyũ, na makaga gũciara maciaro marĩa mega. Nacio iria irĩ tĩĩri-inĩ ũrĩa mũnoru nĩcio arĩa maiguaga ũhoro na ngoro thingu na njega, makaũikaria ndũkore, na magaciaraga maciaro magĩkĩragĩrĩria. Bwana tukuzwe. Mathani arogocwo. Tumeweza kusikia neno la Mungu. Nĩtũigua kiugo kĩa Ngai. Na kuanzia hapo moja inasema ya kwamba, na kuma ho wĩkĩanjia kiugo kĩroiga, vile mpanzi alienda kupanda mbegu, mũhuri ũyũ wa mbeũ nĩ athire kũhura mbeũ, na mbegu za kwanza, nacio mbeũ cia mbere zilianguka kwa njia, ikĩgwa njĩra-inĩ, zikakanyangwa na wapitaji njia, na cikĩrangwo nĩ ehĩtũkĩri, na pia ndege wakazira, nacio nyingĩ ikĩrĩo nĩ nyoni, kwa sababu zilikuwa zimekanyangwa, nĩ tondũ nĩ ciarangirwo. Alafu tena hapo chini kwa venye imefafanuliwa, na hau kĩanda ningĩ kagweta kuhusu hizo mbegu ambazo ziliweza kuanguka kwa njia, igũrũ wa mbeũ iria ciagũire njĩra-inĩ, zikaweza kukanyangwa, nacio cikĩrangwo. Neno la Mungu linasema ya kwamba, na kĩo kiugo kĩa Ngai gĩkoiga, ati hao ni watu ambao huwa nasikia neno la Mungu, nĩ andũ arĩa maiguaga kiugo kĩa Ngai, halafu ibilisi anaja, nake mũcukani agoka, na
na kuliondoa hilo neno la Mungu, na akeheria kiugo kiu kia Ngai. Kwa sababu hapo tena umetuambia the seed, na ningekauga mbeu iyo ri interpretation of seed ni gutaura kwa kiugo mbeu ni ri neno la Mungu, ni kiugo kia Ngai. Kwa hivyo shetani huja na kwa mushukani ni okaga na kuliondoa akoya hiyo neno la Mungu kiugo kiu kia Ngai ambayo na huwa moyoni, kiria gikoragwo kigite thini wa ngoro-ini, wasije wakaamini, na nigetha matikae gwitikia. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana, na kugira tuteithia muno tusiweze kuwa hili mbegu, nigetha tutikakorwo mbeu iyo ri hizi ambazo ziweza kuanguka kwa njia, ici ciagwire njira-ini zikakanyangwa, nacio cikirangwo, na Mungu azidi kutuinua. Ngai arothira pena gutwambararia katika jina la Yesu, thini wa ritwa ria Jesu. Ili neno ambalo tutakuwa tukilisikia nigetha kiugo kiria turiguaga inabaki kukaa ndani yetu, gigaikaraga thini witu, ili tuzidi kuzaa mazao, nigetha tuthina pena guciara maciaro, kwa sababu Mungu anatamani tuzidi kuzaa mazao, ngenyeriragiria muno tuciare maciaro, lakini si kukaa hivyo tu kimya, no tugiguikaraga o uguo tu. Mungu atusaidie, Ngai arotuteithia muno kuanzia siku ambayo tuweza kuokoka, na nigetha kumagia muthenya uria twahonokire na kujuana na Mungu, na tukimenyana na Ngai. Sijui umezaa mazao mangapi, jui uciarite maciaro maigana sijui mazao ambayo umezaa, na ndiui maciaro maria uciarite ama ambayo huwa unazaa kwa kila mwaka, kana maria ugiaga namo o mwaka o mwaka ni mengi sana ama inakaaje, kana ni maingi kana matari atia. Mungu atusaidie sana, Ngai arotuteithia muno, ili neno ambalo tusikia nigetha kiugo kiria giothe twaigua inakaa ndani ya mioyo yetu, gigaikaraga thini wa ngoro-ini citu, ili Mungu atusaidie tusizidi kusimama imani, nigetha ngiathina mbere na gututeithia kwihanga thini wa witikio. Mbegu ya pili ndio mbeu ya keri, ambazo ni zile zilianguka kwenye mawe, ni iria ciagwire mahiga-ini. Siku mingi na matuko maigi sisi wengi ni wakulima, ithwe aigi aria tuli arimi, na wakati mwingi na mahinda-ini maigi, na ukipata maybe unaweza enda mahali ukuwe na shamba kwa Kwale, rĩngĩ no thie ugie na mugunda wi hakuhĩ kundu kwi mahiga, yani upande hizo mbegu kwa hizo mawe na uhande mbeu iguru ria mahiga. Hizo mbegu haziwezi kumea, mbegu icio no ciage kumera, hata kama ikimea maybe haitakuwa na hiyo msingi, na ona kungihoteka rĩngĩ cimere citigukorwo na muthingi, sababu hakuna mchanga, tondu gutire na tĩri mwega. Lakini ukienda upande kwa shamba mzuri, no ũngĩthie ũhande mũgũnda-inĩ mwega ambao umebarikiwa, uria mũgũnda mwega, mbegu hiyo humea vizuri, mbegu hiyo imeraga wega, na ikaweza kuzaa mazao mazuri, na no iciare maciaro mega. Hiyo interpretation ya hiyo, naguo utauri wa kiugo kiu ri zinaonyesha watu wale wanaposikia neno la Mungu, ironania uhoro wa andu aria maigua kiugo kia Ngai, na wanalipokea, na magakiamukira, na wanalipokea na makamukira kiugo kwa furaha, makenete. Lakini watu hao no andu acio ri hawana mzizi, no matikoragwo na miri. Mungu atusaidie tukuwe na mizizi, tusaidie tugie na miri. Mungu atusaidie tukuwe na mizizi, tusaidie tugie na miri, katika jina la Yesu, nini wale tu alia Kristo, katika jina la Yesu, nini wale tu alia Yesu, tukue kama mahindi, na niyo tuhane ta mbembe ambazo zimepandwa iria cihanditwo ndogo kundu kwina tiri mwega mzuri, tiri munoru. Mungu atusaidie, Ngai atuteithie, na tuzidi, hata Mungu akitusaidiaga, na tuthigeje tuteithagia, ati sisi tujitie jitihada, nigetha ona ithuĩ tukiriria kwirutaniria, tuzidi kuzaa matunda, nigetha tuciare maciaro vile Mungu wetu anatamani, kulingana na uria Ngai angienda, vile Mungu wetu anatamani, na kulingana na uria Ngai angiriria, kwa sababu tamanio la Mungu wetu anatamani ni tondu Ngai ni eriragiria tuzae matunda mazuri, tuciare maciaro mega. Ni kama vile mpera, ni ta uria mutu wa mbera uzaa matunda mazuri, uciaraga maciaro mega, na hayo matunda hufurahiwa sana, na matunda makenagirirwo kama vile watu furahia matunda ya mti, no toria andu makenagira matunda ma mutiri, vile Mungu wetu anaweza furahia, uguo no taguo Ngai witu angikenerera, vile watu wake wanazaa matunda ambayo ni mazuri, uria andu mangikorwo na maciaro mega, katika jina la Yesu, thini wa ritwa ria Jesu. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana, toga Ngai atuteithia muno, ili tuzidi kuzaa matunda mazuri. ni hatu tunapenda kushara maciaro mega. Kuna mbegu zingine, ni kwina mbegu ingi zingine mpazi zilianguka, iria muhandi ahanda, zilianguka katika kwenye miti ya miba, ciagwire kundu kwi miti ya miigwa, mahali kulikuwa na miti ya miba, kundu kwari na miti ya miigwa,
Afu Yesu akasema ya kwamba nake Jesu akiuga atiriri ati kuanguka kwenye miba kugwa uhoro-ini wa kugwa migwa-ini inaongea kuhusu watu wanaosikia neno la Mungu, irari uhoro wa andu arĩa maiguaga kiugo kia Ngai, lakini muda si muda, no mahinda matanathiĩ-rĩ, yani wako na mambo mingi sana, mena mĩhang'o mĩingĩ mũno, yani tuseme wamekuja kwa kanisa la Mungu, ningĩ nĩ mokire thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa kama Ngai, vile tumekuja siku ya leo, ũrĩa tũkire mũthenya wa ũmũthĩ, tunasikia neno la Mungu na tũraigua kiugo kia Ngai, lakini tukitoka, no twoima-rĩ, Bwana atukuzwe sana, Mwathani arogocwo, maybe tuko na mambo mengi yani tuna wasiwasi mwingi nĩ twĩna mĩhang'o na maũndũ maingĩ ambayo huwa tunakuwa nayo ya maũndũ marĩa tũkoragwo namo, na maybe unajaribu kupanga venye utaenda shamba kesho, na rĩngĩ ũranjia kwĩharĩria ũgathiĩ atĩa mũgũnda rũciũ, na mambo mengi ya maisha na maũndũ maingĩ ma mũtũrĩre. Kwa hivyo yani mambo hayo yote yakikukumba, na koguo wecirania maũndũ macio mothe, yani unakuwa mtu wa kuforget, ugakorwo mũndũ wa kũriganĩrwo. Kwa hivyo the more unakuja Jumapili, koguo o ũrĩa hathi na mbere na gũka o kiumia, unakuja unaenda, ũgoka ũkaumagara, yani hauzai matunda, ndũrĩ na maciaro ũraciara, unakuja unahubiriwa, ũgoka ũkahunjĩrio, ukahubiriwa wega, unasikia, ũkaigua, unaenda, ũgathiĩ. Jumapili Mũthenya wa Sunday unakuja hivyo tena, ũgoka o rĩngĩ, unasikia neno, ũkahunjĩrio, unaenda, ũgathiĩ. Kazi yako ni hivyo, na wĩra waku wakorwo arĩ ũcio. Mungu atusaidie sana, Nogero ũteithia tukuwe mũno, watu ambao wanazaa nĩgetha tũkorwo andũ marĩciaraga matunda ambayo yanampendeza Mungu, maciaro marĩkenagia Ngai, tunasikia neno la Mungu, na tũgakuua kiugo kia Ngai, tunaifanyisha kazi, na tũgakĩrutithia na wĩra, tunazaa matunda na tũgaciara maciaro ambayo ni mazuri. maciaro mega. Siku ya leo si Mungu atusaidie, Mũthenya wa mũthenya ũteithia, tukuwe watu wa kuzaa matunda tũkorwo andũ magũciara maciaro ambayo ni matunda yanapendeza Mungu, maciaro marĩkenagia Ngai, lakini si matunda ambayo yapendezi Mungu, no ti maciaro matangĩkenia matunda Ngai. ambayo yapendezi Mungu Maciaro marĩa matangĩkenia Ngai-rĩ, ni mtu tu, ni yule mtu nĩ mũndũ ũrĩa yani aliokoka, akĩhonoka, yani kuja tu kwa nyumba ya Mungu kukaa hivyo, aukire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai o ũguo, ambaye husikia neno, akĩigua kiugo, anaenda tu hivyo, agathiĩ o ũguo, hata afuatilie hiyo neno, ona ndabuataga kiugo kĩu, hata akuulizwa neno la Sunday but one, ona angĩũrio kiugo kĩrĩa twahunjĩirio Sunday wega, hawezi kukumbuka. ona ndangĩkĩririkana. Mungu atusaidie sana, Ngai arotũteithia mũno, hili neno lake nĩgetha kiugo gĩake tukilisikia, twakĩigua, tunaliweka kwa mioyo yetu, tũgakĩigaga thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ, kama vile mzazi o ta ũrĩa mũciari unenea mwanawe aragĩria mwana wake, na kisha huyo mwanawe na thutha-inĩ mwana ũcio anasikiliza hilo neno la mzazi, arĩkia kuigua kiugo kĩa mũciari, anaweza kulihifadhi kwa fikiria zake, agakĩiga meciria-inĩ make. Hivyo nasi tunastahili kuwa hivyo, ũguo noguo na ithuĩ tũbatiĩ gũkorwo ta ũguo, tunasikia neno la baba yetu, atĩ twaigua kiugo kĩa ithe witũ ambaye ni Mungu, ũrĩa nĩ Ngai-rĩ, tunaiweka ndani yetu, tũkaiga kiugo kĩu thĩinĩ witũ, tunaiweka ndani yetu, tũgakĩigaga kiugo kĩu thĩinĩ na witũ, tunaikumbuka, na tũgakĩririkanaga, kwa sababu nĩ tondũ Mungu anataka tuzae mazao, nĩ Ngai wĩriragĩria tũciare maciaro, ambayo ni mazuri, na nĩ maciaro mega, ambayo ni mazuri, na nĩ maciaro mega. Mbegu zingine Nacio mbeũ ingĩ ni ambazo zilianguka nĩ iria ciagũire katika undogo thĩinĩ wa tĩri-inĩ, ambao ulikuwa ni mzuri, tĩri warĩ mwega, na zikaota na kuzaa, na cigĩciara maciaro mega. Hizi mbegu za nne, Nacio mbeũ ĩno ya kana-rĩ, hizo nizo Wakristo icio nĩcio Akristo tunafaa kuwa nazo, iria tũbatiĩ gũkorwo tunafaa tũrĩ, kuwa na hizo mbegu tũbatiĩ gũkorwo tũrĩ mbeũ ĩyo, ili tuweze kuzaa mazao nĩgetha tũhote gũciara maciaro, ambayo ni mazuri, maciaro mega, ambayo ni mazuri, na maciaro mega, katika jina la Yesu. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Si Jesũ. Mungu atusaidie sana, Ngai arotũteithia mũno, tukua hizi mbegu ambazo ziweza kuanguka kwa udongo, nĩgetha tũtuĩke mbeũ ĩno yagũire ili tĩri-inĩ, tuzidi kuzaa mazao nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũciara maciaro ambayo Mungu anataka tuzae, marĩa Ngai eriragĩria tũciare. na tukifanya hivyo, Na twarĩkia gwĩka ũguo, hakika utazaa ithuĩ tũrĩciaraga, na utafurahi sana kuona mazao. na nĩ ũrĩkenagĩra kuona Ni umithio, kama vile mzazi o ta ũrĩa mũciari huwa anafurahi kuona wanawe, akenaga hĩndĩ ĩrĩa ekuona ciana ciake, anafurahi kuona
kuona mazao ambayo amezaa, ageciria kuona ciana iria aciarite na anafurahi sana. na agakena muno. Hivyo ndivyo baba yetu pia Uguo no taguo nake ithe witu hufurahia sana akenagirira muno kuona wanawe, hindi ekuona ciana ciake, anaona mazao yake, akona maciaro make, anaona mazao yetu, na akona maciaro maitu, anafurahia. agakena muno. Hivyo Mungu anazidi kutubariki. Ngai athina bena guturathima, Mungu anazidi kutubariki, Ngai agagithina bena guturathima, na tuzidi kuzaa matunda ambayo ni mazuri athina bena guciara maciaro mega katika jina la Yesu, thini wa ritwa ria Jesu, katika jina la Yesu. thini wa ritwa ria Jesu. Kwa hivyo hiyo ya ine, hiyo ya ine thini wa mbewe ya kanari ni watu ambao wanalosikia ni andu aria maiguaga ile neno la Mungu, kiugo kiu kia Ngai, wanalizingatia magagifuatira kwa moyo mwema, na ngoro ciao na wega, na wanatii Mungu, na magacoka na magathikira pia Ngai, huvumilia na ningi magakiririria, na kuzaa matunda ambayo ni na ningi mazuri. magaciara maciaro mega. Ambia huyo mwingine, zaa matunda ambayo ni mazuri. Iro cio muriganĩtie aciarage maciaro Mwire mega, akirĩrĩrie mwambie avumilie ili iweze kuzaa matunda mazuri, nigetha ahote guciara maciaro na mega, Mungu atatusaidia, nake Ngai nĩatũteithagia, na Mungu atatusaidia. nake nĩatũteithagia. Napenda sana Ningwenda muno tuweze kusikia neno la Mungu. tuigue kiugo kia Ngai Ingine imetoka kwa kitabu cha John kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, 15, thĩinĩ wa Johana 15, Yohana 15 thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 15 kuanzia hapa moja kwanjia mweri-inĩ wa mbere hadi 7 nginyagia mweri-inĩ wa mũgwanja. Katika kitabu cha Yohana 15 kwanjia mweri-inĩ wa mbere nginyagia mũgwanja. Tusome. Nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma, nake awa nĩwe mũrĩmĩri. Rũhonge o ruothe rwĩ thĩinĩ wakwa rũtaciaraga nĩarũcehaga akarweheria, na rũrĩa ruothe rũciaraga nĩ gũtheria arũtheragia nĩguo rũciare mũno. Inyuĩ mũrĩ atheru ona rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa ndanamũhe. Ikaragai thĩinĩ wakwa na niĩ njikare thĩinĩ wanyu. O ta ũrĩa rũhonge rũtangĩhota gũciara maciaro rwĩ rwiki rũtegũikara thĩinĩ wa mũthabibũ-rĩ, no ũguo na inyuĩ mũtingĩhota mũtegũikara thĩinĩ wakwa. Nĩ niĩ mũthabibũ na inyuĩ mwĩ honge. Ũrĩa wĩikarĩte thĩinĩ wakwa na niĩ ngaikara thĩinĩ wake, ũcio nĩ arĩciaraga maciaro maingĩ, amu-rĩ, mũtarĩ hamwe na niĩ mũtirĩ ũndũ mũngĩhota gwĩka. Mũndũ aga gũikara thĩinĩ wakwa nĩ gũtea ateagwo ta rũhonge, akoma, honge icio igakĩũnganio igaikio mwaki-inĩ ikahĩa. Mwaikara thĩinĩ wakwa nacio ciugo ciakwa cikare thĩinĩ wanyu-rĩ, hoyagai ũrĩa mũkwenda na nĩ mũgekwo ũguo. Verse 8, ũndũ ũngĩgocithia awa nĩ atĩrĩ, no mũciarage maciaro maingĩ na nĩguo mũgĩtuĩke arutwo akwa. Tukinyie verse 7. Bwana tukuzwe. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba, kiugo kia Ngai kiroiga hapo moja inasema ya kwamba thĩinĩ wa mweri-inĩ wayo wa mbere, kiugo ati kiauga mimi ni mzabibu, niĩ nĩ niĩ mũthabibũ ule wa kweli, ũrĩa wa ma, na baba yangu ndiye mkulima, na awa nĩwe ati mũrĩmĩri. na kila tawi Naruo rũhonge o ruothe ndani yangu thĩinĩ wakwa lisilozaa matunda rũtaciaraga maciaro, yeye huliondoa, we nĩ kũrweheria na arweheragia. kila tawi lizaalo Naruo rũhonge rũrĩa rũciaraga-rĩ usafishwa na Bwana nĩ kũrũtheria arũtheragia lipate kuzaa zaidi. nĩgetha rũciare makĩria. Lile tawi Rũhonge rũrĩa halizai matunda, rũrĩa rũtaciaraga maciaro-rĩ, Bwana uliondoa, we Ngai nĩ kũrweheria arweheragia. lakini lile ambalo huzaa, No rũrĩa rũciaraga-rĩ, Bwana hulisafisha Ngai nĩ arĩthondekaga lizidi kuzaa matunda nĩgetha rũciare o mũno ambayo ni matunda mazuri. maciaro mega. Siku ya leo Mungu atusaidie Mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani rũteithia tuzidi kuwa tawi ambalo ni mzuri, nĩgetha rũtuĩke rũhonge rwega ambalo huwa linazaa matunda, rũrĩa rwĩciaraga maciaro, matunda ambayo ni ya Bwana, na nĩ maciaro mega ma Ngai, matunda ambayo ni ya Bwana, na nĩ maciaro mega ma kama Ngai. vile No ta ũrĩa mkulima mũrĩmi huwa anakuwa amepanda avocado, angĩhanda rĩngĩ avocado, maybe
ikuwe moja haizai, na ikorwo ringi imwe itiraciara, ataona ya kwamba inampeleka hasara, akona niramutwara hathara, na saa zingine huliondoa, ringi nionaga eherie muti ucio, anabakisha ile ambayo inazaa, agaitigia uria uraciara. Hivyo ndivyo baba yetu Uguo no taguo nake awa kuangalia watu wake ni kurora aroraga andu ake ambao huwa anazaa matunda, aria maciaraga maciaro, ambayo matunda ambayo ni mazuri. maciaro mega. Mungu atusaidie siku ya leo, Ngai arotũteithie muthenya wa umuthi, tukuwe watu ambao wanazaa matunda, tutuike andu mariciaraga maciaro kwenye nyumba ya Bwana, thiini wa nyumba-ini ya Ngai. na Mungu akiona hivyo, Nake Ngai ona uguo ri, na Mungu atakuwa pamoja nasi Ngai niarikoragwo hamwe na ithui katika jina la Yesu. thiini wa ritwa ria Jesu. Hapo verse 3 inasema ya kwamba Mureni wa gatatu kiugo kioiga ati nyinyi mmekuwa kuwa safi kwa sababu ya ujumbe inyuĩ nĩ niliwaambieni. mũtuĩkĩte atheru nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ya niĩ ndamuheire. Ati inasema kaeni ndani yangu Ikaragai thĩinĩ wakwa nami nikae ndani yetu. na niĩ njikarage thĩinĩ wanyu. Siku ya leo Bwana atuhimiza ya kwamba Ũmũthĩ Mwathani aratũringĩrĩria tukae ndani yake, tũikare thĩinĩ wake, na tukae ndani yake. tũikare thĩinĩ wake. Bwana atukuzwe sana. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie tukae ndani yake, Ngai arotũteithia tũikare thĩinĩ wake naye akae ndani yetu. na akĩikare thĩinĩ witũ. Ati kama vile tawi O ta ũrĩa rũhonge haiwezi peke yake, rũtangĩhota gũciara rwĩ wiki, haiwezi kuzaa peke yake tingĩciara ona kĩrwĩ riki matunda isipokuwa katika mzabibu. rũtangĩikara thĩinĩ wa mũthabibũ rĩ, Hivyo nasi ũguo noguo ona ithuĩ sisi hatuwezi zaa matunda tũtingĩhota gũciara maciaro bila ndani ya Mungu. tũtangĩikara thĩinĩ wa Kwa Ngai. hivyo ni vizuri Na sana koguo nĩ wega mũno tuzidi kukaa ndani ya Mungu tũthiĩ na mbere na gũikara thĩinĩ wa Ngai, ambao ni mzabibu wetu, na nĩguo mũthabibũ tuzidi kuzaa matunda, nĩgetha tũhote gũciara kwa maciaro. sababu hatuwezi zaa matunda Nĩ tondũ twaga gũciara maciaro, bila kuwa kwa Mungu, twaga gũikara thĩinĩ wa Ngai, lakini tukiwa kwa Mungu no twĩ thĩinĩ wa Ngai rĩ, tutazaa matunda, nĩ tũrĩciaraga maciaro, tutazaa matunda, nĩ tũrĩciaraga maciaro, na Mungu ataweza kutuongoza. nake Ngai nĩarĩtũtongoragia. Hapo aya 5 inasema ya kwamba Na thĩinĩ wa verse 5 ĩkoiga, ati mimi ni mzabibu nawe ni tawi, niĩ nĩ niĩ mũthabibũ na inyuĩ mwĩhonge, akae ndani yangu ũrĩa wĩikaraga thĩinĩ wakwa nami nikiwa ndani yake, na niĩ ngĩikara thĩinĩ wake, huyo huzaa matunda mengi. ũcio nĩaciaraga maciaro maingĩ. Ambaye hukaa ndani yangu Ũrĩa wĩikaraga thĩinĩ wakwa nami hukaa ndani yake, na niĩ ngĩikara thĩinĩ wake, huyo huzaa matunda mengi, ũcio nĩaciaraga maciaro maingĩ, sababu ako ndani ya Bwana tondũ e thĩinĩ wa Ngai, na Bwana ako ndani yako. nake Ngai e thĩinĩ Kwa wake, hivyo unazaa matunda mengi na sana, koguo agĩciara maciaro lakini maingĩ. huwezi zaa matunda No ndũngĩciara kama maciaro hujakaa ndani ya Mungu, akorwo ndũikarĩte thĩinĩ wa kama Ngai, hujakaa ndani ya Mungu. akorwo ndũikarĩte thĩinĩ wa Mungu Ngai. atusaidie sana tuzidi kukaa ndani yake, Nĩ tũteithia tũikare thĩinĩ ili wake, tuzidi kuzaa matunda, nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũciara maciaro, tuzidi kuzaa matunda tũthiĩ na mbere na gũciara maciaro ambayo yanamfurahisha, marĩa marĩmũkenagia, ambayo marĩa yanamfurahisha marĩkenagia Ngai, katika jina la Yesu. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Haleluya. Ati mtu yeyote, inasema mtu yeyote asipokaa ndani yangu, Ĩgakiuga mũndũ o wothe angĩaga gũikara thĩinĩ wakwa, ati hutupwa nje kama tawi we nĩ gũtewa teagwo o ta rũhonge litupwaro nje ũrĩa rũteagwo nja hata likakauka. nginyagia rũkoma. Mungu atusaidie sana Ngai arotũteithia mũno tusikuwe hilo tawi nĩgetha tũtigatuĩke rũhonge ambalo halizai. rũrĩa Na neno rũtaciaraga. la Mungu linasema ya kwamba No kĩo kĩa Ngai la kĩratwĩra kila tawi ambalo halizai rũhonge rũrĩa rũtaciaraga rĩ, hutupwa nje nĩ rũteagwo na nja, likakauka naguo rũkoma, na likakauka naruo na rũkoma, likakauka. naruo rũkoma. Mungu atusaidie Ngai arotũteithia tuzidi kuwa hilo tawi nĩgetha tũtuĩke rũhonge rũu ambalo linazaa matunda, rũrĩa rũciaraga maciaro, matunda yanapendeza na Mungu. maciaro mangĩkenia Ngai, Hata Mungu akituangalia na nĩgetha Ngai atũrora anaona kweli sisi ni tawi akona ithuĩ twĩ honge ambalo linafaa iria ciagĩrĩire, na nazidi kututusafisha agathiĩ na mbere na gũtũthondeka, na ili tuzidi kuzaa matunda mengi nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũciara maciaro maingĩ ambayo yanapendeza Mungu. marĩa marĩkenagia Ngai. Hili neno lilinijia jana Kiugo kĩu kĩaingĩra thĩinĩ wakwa ira, na Mungu akanipea huu ujumbe na Ngai arahe ndũmĩrĩri ĩno rĩ, about
the seed of God, ohoro wa mbeu ya ambao Ngai ni neno la Mungu, ari kiugo kia Ngai tuzidi kulihifadhi kwa mioyo yetu tugikarie kiugo giki na thiini witu kulifanyisha kazi, na turutithie kiugo kia Ngai ili wira Mungu azidi kutuinua, nigetha ngethira mbere na Mungu gutwambararia azidi kutubariki, nigetha ngethira mbere na guturathima kwa sababu Mungu hupenda watu ambao wanazaa matunda, tondu Ngai niakenagio ni andu arĩa maciaraga maciaro lakini hapendi watu ambao wazai matunda. no ndakenagio ni andu arĩa mataciaraga maciaro Watu ambao wazai matunda, andu arĩa mataciaraga maciaro ri hiyo ni tawi ambalo halizai matunda, ni ruhonge ruria na rutaciaraga hutolewa na likatupwa. ni kweherio rweheragio rugateo Mungu atusaidie sana, Ngai aruteithia muno tukue hilo tawi ambalo linazaa matunda tutuike ruhonge ruria ruciaraga maciaro ambazo yanafurahisha Mungu. maciaro mangikenia Ili Ngai Mungu azidi kutusafisha, Ngai agatuthondekaga kutuosha agatuthambia na natubariki na agaturathima katika jina la Yesu. thiini wa ritwa ria Jesu. Kwa hivyo tuzidi kukaa ndani ya Bwana, koguo rekei tuikare thiini wa Ngai na Bwana atakaa ndani yetu. nake Ngai ni uikara thiini witu Hivyo neno la Mungu uguo niguo kiugo kia Ngai nimesema siku ya leo, kiratwira muthenya uyu wa na umuthi Mungu atazidi kutuinua nake Ngai ni uthira mbere na tukikaa gutwambararia ndani yake, twaikara thiini wake na atazidi kutubariki, na ni uthira mbere na guturathima atazidi kubariki ni uthira mbere pia kurathima mazao yako maciaro mau maku katika jina la Yesu, thiini wa ritwa ria Kristo katika jina la Yesu. thiini wa ritwa ria Jesu. Tuzidi kuzaa matunda ambayo ni mazuri, tuthi na mbere na guciara maciaro mega na Mungu atazidi kutuinua, nake Ngai ni uthira mbere na atazidi gutwambararia kukaa ndani ya Bwana. tugithi na mbere na guikara thiini wa Ngai. Sijui ni mara ngapi ndiwe ni maita maigana kutoka uokoke, kuma hindi ya wahonokire na ningependa ujiite mkutano, na no nyende wiite mucemanio ati umezaa matunda mangapi, wiurie nie njiarite maciaro maigana kutoka nijuane na Bwana, kuma hindi ya ndamenyanire na Ngai nimezaa matunda mangapi yanaweza furahisha Mungu, ni maciaro mariku njiarite maria mangikenia Ngai, nimezaa matunda mangapi ambayo yanaweza kufurahisha Mungu. maciaro mariku njiarite maria mangihota Ningependa gukenia Ngai. ujiulize No nyende wiurie na ujijibu, na wicoke wicokerie, na kama ujazaa, na hekondu ina maciaro ri uambie Mungu wire Ngai akusaidie aguteithie uzaage matunda nigetha uciarage maciaro ambayo inafurahisha Mungu, maciaro mangikenia na Ngai, Mungu atazidi kukaa ndani na yako, Ngai ni ikaraga thiini waku, na Mungu atazidi kukaa ndani yako, na Ngai ni athiaga mbere na guikara thiini na waku, atazidi kusafisha, nake no ari guthondekaga ili uendelee kuzaa matunda nigetha uthire mbere na guciara maciaro ambayo yanafurahisha Mungu. macio maria mari Kwa mukenagia. hivyo siku ya leo Na koguo muthenya wa umuthi Mungu atusaidie sana, Ngai arotuteithia muno tuzidi kuzaa matunda nigetha tuthire mbere na guciara maciaro ambayo yanafurahisha Mungu, maria mangikenia Ngai, ambayo yanafurahisha Mungu, maria mangikenia Ngai, na Mungu atazidi kukaa ndani yetu, nake Ngai ni guikara thiini na Mungu witu, atazidi kutuongoza, nake Ngai ni uthire mbere na na Mungu gucitongoria, atazidi atakuwa akiangalia watu wake, nake Ngai ni ariroraga andu ake, anafurahia nake agakena kwa sababu ya matunda ni tondu wa maciaro ambayo tumezaa maria tuciarite katika jina la Yesu. thiini wa ritwa ria Kwa Jesu. hivyo Mungu atubariki Na sana, koguo Ngai aroturathima Mungu muno, azidi kutuinua, nake Ngai thire mbere na tuzidi gutwambararia, kukaa ndani ya Mungu, tuthire mbere na guikara thiini wa na Ngai, Mungu atazidi kukaa ndani nake yetu, Ngai ni guikara thiini na Mungu witu, hawezi tuacha kamwe nake Ngai ndangitutiga tukikaa ndani yake, twaikara thiini wake, lakini Mungu hawezi tuacha nake Ngai ndangitutiga ila mtu amwache Mungu. tiga o mundu yatigire Kwa hivyo Ngai, acha tukae ndani ya Mungu, nake tuikare thiini wa Ngai, Mungu atazidi kutuinua, nake Ngai ni uthire mbere na gutwambararia, atazidi kuzaa matunda na tuthire mbere na guciara maciaro ambayo Mungu anatamani maria we tuzae, Ngai eriragiria tuciare, ambayo Mungu anatamani maria we tuzae Ngai agiciriria katika jina la tuciare Yesu. thiini wa ritwa ria Kwa hivyo Jesu. Mungu atubariki Koguo sana Ngai aroturathima muno kwa sababu ametuinua. ni tondu wa uria twambararitie. Mungu atusaidie mimi nawe Ngai arotuteithia nie nawe tuzidi kuzaa matunda ambayo yanapendeza, ni atuciare maciaro maria maramukenia, na kwa hivyo na kwa uguo Mungu atakuwa anafurahia juu ya mazao yetu, Ngai ni arikenagio ni maciaro maitu, na Mungu atakuwa akitubariki, nake Ngai ni aguturathima, Mungu atakuwa akimimina baraka zake kutoka mbinguni Ngai ni aritwitagiria irathimo ciake kuma matu-ini juu ya mazao yetu ni tondu wa maciaro maitu katika jina la Yesu. thiini wa ritwa ria Jesu. Simuweze kubarikiwa. Ngai aromurathima. Amen. Amen. Furahie Bwana.